Thegio muno mwiroreri wa Kigongona official gatho cia mwanya ni tondu wa guikarania hamwe na ithuĩ o hindi ria tuoka mugakorwo mugitu support na njira nene muno na tukamucokeria ngatho nyu mwitikirite gu subscribe YouTube channel ini yakwa Kigongona official Ngai akurathime na gutumire uteithio onawe ungigabatara andu a gukunyitirira na ni wega muno ni tondu wa kunjariria kunyandikira message na kuhurira thimu ni wega muno ni tondu wa kumenya ni kuri undu twikaga hindi ria tuoka na ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 mweri wa 2 pre-Valentine's dinner ire gakorwo hari Bruce Prince Hotel muthenya wa Saturday gwakorwo ku muthenya wa Saturday kuma thaa 8 marihi ni 1,500 and the first 100 people makariha ciringi 1,000 na inyu muthite na mbere na kuriha Ngai amurathime ni ndirona mbeca cianyu na we are looking forward na ngakuririkania dress code igakorwo i red and white for ladies and a touch of red and black for men na thegio ni tondu nginya inyue arume murathi na mbere na kuhurira mukanjuria kana nabathi iri oho mwitikire kuriha nigetha na ithu tukagikorwo na ihinda riega muno ria kwaririo ni andu matiganite nigetha tuhote guthii na mbere tutari na mirigo Ngai witu amurathime na oho no ndiracoka gukuririkania uhoro wa crusade iria i mwena wa Murang'a mweri 4 na 5 kuria Murang'a tugakorwo na Apostle Dora wa Ruingi mugetikira kuyumiria na namba nene nigetha tuthie tuohorwo na nigetha ona twaririo maundu matiganite maria manatuoha na magongona maria mothe mana riguru ria muturire witu tikira gukeyumiria mundu wothe no kinyirie mundu uri ungi ndumiriri iyo ni mukoretwo mukiuria kana no muoni Apostle Kai muthenya ucio ni mukamuona na muge na ihinda riega nake na oho no ugitengere ona haria kanitha-ini haria mwena wa City Stadium na Ngai witu ni egugikurathima na thegio ni tondu inyu mukoretwo mukiuria ciuria nyingi na ni ndoka nigetha twaranirie na inyue kuri maranjirire he turehagira Apostle o wiki no rimwe no gukihoteka tondu onake ni mundu ukiri busy ona maundu ma guteithia andu aria angi koguo no age kuoneka wiki no ningi hindi ria akioneka tugakigoca Ngai na tugakira mwathani ni wega ni tondu wa guturehera na nikio ndoka umuthi ni twacoka nake nigetha ciuria iria ciothe mukoretwo mukiuria ni ngumuria nigetha hote gutucokeria na ni ndiretekia ati Ngai ni eguturathima karibu sana. Asante sana. Mtumishi wa Mungu. Ni mwega muno. Uri oku? Muno. Keti Jijo. Niko agite. Koreta ndina mihango. Twaturana saimo tugicaria muthuri wiho. Wa mau. Muthuri wiho murogi. Kani ungironire. Mundu ndarikia kumenya ndira verify no nego keri verify. Tondu macio makire maoni make. Na muda ndakiuragwo ni undu wa maoni make nawe kaudogire ati mutumia ndaumire rubaru-ini aumire rutumo-ini kotangianjiriria andu angi kwanja riu kiria giathekirie biu riu riekaga rutumo riu mwina murawi muconokire Tukienda murawi. Uraigua thoni. Uraigua thoni erorago. Ndori. Imagine bishop wake muona. Imagine bishop wake muona. Onawe ni hari andu aconokire ngiona wainamo. Na ndeto icio irari nditu. Na tondu tuthire kuhoya kirira ri no nginya witikire gutonya ndugira. Na no nginya. Uria wothe gukwira hau ri no nginya witikanie naguo. Nigetha u extract tondu kiria tari na bata nakio he information ndirenda kuma kuri macio matu ko he information yothe ri ugucoka muci uthi uge ndirenda ino ndirenda ino endirenda nigetha tondu my interest ni kuhiri bururi my interest ni gutuma mugikuyu ambe arathimwo tutingirathimwo kimugikuyu nigetha tutohete kurehe tondu mugikuyu ni urarehe revival ya gospel ya Jesus Christ uguo tutingihota kurathimo turi agikuyu tuhutatinire utingihota kurathimo turi agikuyu tukoretwo ati hari ngati na ni hari mau until today na ati andu ani marumirwo na ciana ni ciarumirwo na ndaretigira in fact arauga piu iria mekire na uria in fact ndaretigira seriously na agakena Ngai he achieved ginya no ndiranitirio ndu umwe Apostle mundu ucio arari na ruo ruo akiaria thiini wake ri no ciana ciake ciuragirwo cigana oh god oragirwo ciana 8 na agikomo mutumia wake agikomo nake hau oh god na ciana cigitemangwa kionaga eroreire nanyita
acoke oke mundu ucio watemangire ciana ciake mundu ucio wakomire mutumia wake acoke one niwe waheo mugunda ni Kenyatta na we urahuranira bururi aumira ta nginya mundu ndari that man was hurting no riu ndungi ningi urangenirie biuri ni ati aramenya mandiko ni ndiramenyire araririo horo wa Jesu nginya muhonoki ndoi na muhonoki ni ukuigwa kiuga atiriri ati mundu ucio arabuga mburi ati turute mburi ithu ku matacokia ku ndirakwira muthuri ucio aragwetirio horo wa Jesu nginya ndiramaka uri wamenya Jesu athi kwi mai ni mai ma muoyo athi gutire kindu atanagweta athi kwi higa ai ni higa yake ria koine athi kwi miti ni muti wa muoyo gutire atanagweta ni muthabi wa ma athi kwiki athi we no undu uria uramakirie ningi ri ni kwinyihia gwaku kuria ndonire wenyihia nginya ndirakira ndiroria atiriri na ureke ngurie kiuria kiu mbere ya andu aya we ndiwe ni tondu ni Jiwa ade makejeta post agemarajeta general wathi kuri ande mo de commander atumia majitaga aposto yani urenyihirie kiwango kingi nginya ndiroria atiriri ngai no riu andu aingi amakuonaga ugiuka tu magakuona tu but ithuĩ tukuoyu ara humble man no riu ni urenyihirie kiwango kingi ndironire wahiuka ihenya muno hau njirie turie maruthi ona ndanakwira niwe uraturirie ndanakwira na arakurathima na aratwira we wi muthamaki na rauga atiriri riu hau niho andu mara ni anga andu utauko maundu ni aritu andu ni aritu tondu muthuri ucio raugira atiriri ni uri na giti nwanyita na gete kiu ni kina migwa wabi omunye migwa riko iyo na he kindu kigerajiri na andu matikwenda nwanyita weka wisiragia andu nimakwendete ni ndiro ni munyende ti thuĩ nĩ kĩ ũraki yasa ndũngĩgĩ pointi ũguo atĩ aragiria andũ matikwenda andũ mekĩte ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ hĩndĩ ĩrĩa marona kĩndũ gĩkĩ nĩ kumĩra kĩraumĩra nĩ makorwo na mbara nyingĩ mũno na ndakwĩrĩte hĩndĩ ndakwĩrĩte kaũndũ kau no ningĩ mwathani nĩ egũkũgitĩra tondũ nĩ akwendete na nĩ tũkwendete mũno aracoka rauga atĩrĩrĩ atĩ andũ makorogo mari njera na ni moka makarutwo njera makauma no kuri angi makao mari njera wamera maume makarega maragia kuria atiriri tuguthi kuruta turi hota kwihe irio ate na guko ni kuheo na nguo makaregera kuo na magirwo maume riu arahigiria atiri andu acio meho andu ukuheo horo na matikoona na andu ukuheo horo na mawone onamo ukuheo horo maona makuhure ona uhoro ucio rama wacio kwaja riu ndona makiuga ri makuga muthuri ucio atacokie magongona-inĩ marĩkũ wesa imo tulikwambia ujiadharire huyo mtu atakupeleka wesa imo tulisema riu ndibona ni agutwara oye saimo wetu jikwatue mapema no twaugire mundu ti mwega no twaugire he kindu arenda Ateu ni athiko heo giti riu arenda gugutwara kwa mburi riu andu makombario mburi ta mburi icio no riu ri gatagati-inĩ ka andu acio othe ri ni kuri andu mateithikite aingĩ thimu iria hũrĩirwo ndũĩ nĩ ndĩgĩcionaga nginya ndĩrahũrĩrwo nginya thimũ kuma State House Jesus nwanyita hũrĩirwo thimũ from all over no manye muthuri ucio nĩ arakwĩrire atĩrĩrĩ wona wathiĩ harĩa rĩ nĩ ndĩrathikĩrĩirie wona wathiĩ harĩa rĩ tamba uge ndũkariganĩrwo nĩ aya ũguo harĩ kaũndũ aronire nake gakũriganĩrwo nĩ taronire araugire wona wathiĩ harĩa rĩ hari kaundu ga kurathima of course but you are blessed ukuriganiro ukire murathime we ndi murathime ni wi murathime tabaka ndi murathime wi murathime riu hau harutumo noho riu harutumo riu noho hagitigarite riu rutumo hari kiuria kingi nguragio ni mutumia ungi ati anyonete kwa Keti Jijo anjuria atiriri ungikorwo uracit no athire na muthuri kwanyu makihanda ithigi no matiaracirie nginya muthi matiatarirwo mirongo
matire maracia mundu ucio ari na power iriku iguru riaku na mundu ucio necokire gutiga githi muthuri ucio riu necokire gutiga githi riu taru kiurio ngimacokeria atia ngimacokeria atiriri kuhanda ithigiri ni ta kuga atiriri twina haha kianda ni turoka ni report wahura no spot yo ndiri na signature uguo kuhandirwo wakwa ni hithigi uhandirwo don't count yourself you only come we stay don't count yourself a married woman you're not married riu ta ithue nginya ciaregirwo citu tugwika atia abothikiririe kuhandirwo ithigi ni kumenyithia andu kwi mubango gwika mubango twina kiti na haha kianda tugika atia tunaheana nginya gitumi twina kiti na haha kianda na gatire gitumi tunaheana nginya gitumi nikimureka uguo you don't qualify ungikuwa muthi na dina kihoyo kuwe ucio wewe ikito uguo ndaciari kumena right ya guthika kai ndungithikwo ni arume ni kuko kwa muthurio ndungithikwo tondu literally nduri muracirie nduri mugure ona ciana ciaku ti cia mucio ria riu ndari na right ya gukire mugiye ciana icio ni ugucikire mucicokie kwanyu cithi cigeto muica kamuyo wakorwo nduracetie ciana ciaku nginya umuthi u ni aica kamuyo ni ciana cia riko-ini kai wanyita itire muhiriga nginya riria ukaracia umagure ugure mutumia uyu nigetha mutumia akage na covenant ya gutuma we ni watonya muci uyu no kuhanda ithigi ni kuga ndauga twina haha kianda na ndunauga nikimureka nigetha riu ndoka ni kuruta mwate na harika we waruta mwate na harika ni wajia process ya kugura mundu so kungioka any emergency nta ngari yaku ina insurance ugure ka insurance kara ka mweri egeka accident ni gateithika no igikorwo ndiri within the month within that month ni uguteithika no igikorwo nduri ndugiteithika na riu tondu warehe ndeto icio apostle ri ta riu andu aria nao meguraga ri atumia aria mathiaga kwiraciria ri ni gwiraciria kuga atiriri ni ndi muci uyu no ni undu wa ciana ici njiarite ri ni kagurwo na igurike koguo ri is it in order kungikorwo it is in order wiraciria nigetha uhingurire ciana ciaku murango wanyita we ni wathira chapter yaku ni yathira we riu ungienda kuhika ndungihika wakiraciria riu wagicokia muci riu no ningi no wirirwo muci kuruta ruracio rungi ru taru ni tuge atiriri tubabanuire kidogo wanyita niwe wetwara thoko wegura ku kuri aciari yaku uguo ya still a property of your parents no ungikenda guthie wone mundu agacoka riu kuri aciari yaku agakuhoya from the parents tondu wiguritwo ku no wegura nigetha ciana ciaku cingikahika ri kana ikahikanio ri ruracio rwao ni rukoyo no ukaruoya we ni entitled kuria ruracio rwa ciana ciaku entitled tondu ni wigurite ni urutite ruracio no utegurite nirio tari entitled utegurite na hatari ruracio urutite nduri entitled na ndungiraciria na ndungiracia riu taru ungigia muthuri ri athie riu ni arenda gukuraciria ri egucoka kuria mucie toria taru ungikorwo uracirio ni muthuri ri ngiakue ri kana mutigane ri uria njigua ruracio ni rucokagio ri no guo riu ungika the same process kwina rumena ri kwina bara ri mutiganite na maundu ma bara ri na ndwaracirio ri ni uguthio uracirio kuria guthi kwirga no wiko ni waracitie ukahika kou aciari aku riu matie na right nawe ndiramenya atiriri taru wiracirie we wi mutumia wi kwanyu waruracia kwanyu aria mena entitlement ri ni aciari koguo ngiona muthuri ri eguka kwanyu akugure kwanyu na kindu kinene makiria makiria waracirie koguo ici we waracirie itire kundu igatwarwo no ici aciari tondu ona ici ingi ciguka hau citurane wow that's nice thank you ni kucokeria kiuria kiu na riu ri ndirenda gukuria ciuria njuritio apostle na ngerwo ndoka haria tukuonanira ri njurie ciuria icio on behalf ya andu aya
ciuria ta ithatu guo njuritio ngorio kiuria kimwe gia riri ciana mutumia uyu aranjuria thiu njuriria apostle atiriri mwana wakwa ni aingirire kwa Ngoma na o aingirire kwa Ngoma secondary no aracoka kumenya ni aingirire kwa Ngoma thutha mutheri ona arikitie secondary na karikia university na agakuririra ku kwa Ngoma na kaingira biu nginya kambiriria kuruta magongona ngamarutagwo anga gukiri matina makirutagwo riu tatwire atiriri kuingira guku kiuria kiria aranjuririe atiriri egwika atia not ategwika atia ri nditutiagirwo ni kumurutiria haria aingirire kana mwana ekwingira kwa Ngoma ni kwa Ngoma it doesn't matter aingirire ku na itonyeire ha kiria kina bata kumenya muno ri mwana level iriku atonyete urikiru ati ni magongona mari kwarutite ni atonyete urukiru-ini na riu haha ri niho muciari enyihagia ukanyiha piu hari mwana ucio no ukamutwa murata munene muno nigetha umwaririe na wendo etikire kuhikuka no before that ukinyite hau kumwaririe na wendo tondu kiria kimunyitite ni kigongona wanyita uthie kwi ndungata ya Ngai urute kigongona giako tuma mwanake uyu ahinguke umwaririe mundu wothe unyitete na kigongona mu approach na kigongona at whatever level mu approach na umurore na kigongona tondu ungemuthie na hatari kigongona na we na kigongona ni egukuringana ni egugutoria no matter how big or small no ungemu approach na kigongona no umung'ethere na kigongona ni ng'ethanagira no ngiuka na kigongona kia Jesu Kristo ukirutire sacrifice nige kunyihia giki na kianyihia giki ni ukumuhingurania ni akuhota kuheana uhoro ndina mwanake we gwakwa urari wa Freemason arari kurutaga mapasta ari kurutite mapasta 75 no mami wa urira njiri ndamurire atiri abocarie sacrifice tekuhe ndeto cia mwanake abocarie sacrifice twambe twaririe kigongona kiu giake tukiheheje nigetha acokie umundu wake Ranyita atuike mwana uria waku waciarite tondu right now ti mwana waku ni mwana wake kigongona kiu tondu ni endirie soul yake twambe turetrieve soul yake hari eri nigetha ahote gukuhingukira riu mwana kicio atwekirie uguo ri mwana kicio acokire muthenya ucio hwaini niguonire Saimo K menadora agethikiriria undu atathikagiriria maundu ma kanitha nyina amwiroreire agita kije guita maithori tondu etikagia nyina amwiroreire tondu acikuraga TV-ini agetha maundu macio ma Illuminati kuria mari riria yakire kirugamira hau agethikiriria ati mwanake ucio anjirie kurira nyina anjirie kurira nanyita akira mam kuna kitu nataka nikwambie akimuria kitu gani huyu pastor anaongea ukweli kai kimuria pastor anaongea ukweli ya nini huyu pastor hii maneno anasema hiyo ndio niko ndani yake na this is the only man mwenye anaweza kunisaidia oh god nanyita mutumio ucio gutire athiete kwa rai ni amobadha athiete kuria hujja gathi kwa James Maina Ng'ang'a gathie ku nothing tondu athia kwa James Maina Ng'ang'a atambite kumenya giki ni kigongona ararwa nakio makang'ethera mwana riu mwana auria marathie noguo arahurwo nake mwana aramang'ethera na kigongona nake mwana arakung'ethera na kigongona riu wewe kana kanua no mwana roka na kigongona Daudi riria onire Goliath no ndakuire Goliath ta Goliath na da address re Goliath ta Goliath aya ngiraia yothe ya address aga Goliath no Daudi a address re Goliath ta kigongona akimwira we ukite na hinya waku no hoti waku nie nguka kuri we na Ngai wakwa akiambararia kigongona kia Ngai wake na kigongona kia Ngai nikio giatumire atorie mundu oire anindiro kahiga kau niko kari Ngai ari kahiga-ini kau ndari Daudi-ini ari kahiga ya Daudi erirwo aoganie tuhiga tutano no thiini wa tutano Ngai ari hau ari thiini wa kamwe na kau no koire Ngai ucio no waringire Goliath thiini wa kahiga Jesu twarirwo niki ni higa ria koine Ngai aingiria gituika kahiga
kahiga kau niko kaguthire mundu uriku tondu Daudi ni ambire ku address issue ya Kigongona na ki address ati ni we uroka we Goliath na nyama ciaku na thakame yaku na maundu maku no ni ndiguka kuremi. In fact amwirire atiriri umuthi Ngai wa Israeli ni egukunengerana kuri nie we Mufilisti utari muru kwa Jona rikihira niguo kiari ni egukunengerana tondu addressire Kigongona giake kia Filisti da addressire Goliath dariri na Goliath aririe na Kigongona niyo thiri Daudi ari nayo nikio ona riria Saul okari mamukora githaka-ini ri Saul haria athire gukoma ri aya memwira ri mundu ni twakirehero tutikinge amerire ati tondu niyo igiki ni Kigongona ririkana riria Daudi aitiriirio maguta roho wa Ngai akiuma Saul-ini agioka Daudi uguo karoho karia ara operate nako niko gaka ni party ya kiria ki thiini wa Daudi wanyita ndoho no watahio mai maya ri maumie chuva emwe uguo mai maya ukiwe ni marakuri ni mwanyua wario ni ndari ona ni njagiro ni kurio ni uguo Saul Daudi akioperate ri ara operate na 80% ya roho uria wari thiini wa Saul ni atigeirwo 20% ya gusurvive agithia guthira uguo Daudi ko ni ahurie Saul ni we ungehurire tondu roho uyu no umwe no uyu naguo true nikiaugire do not touch the anointed to ni amenye mano maguta maya jetereire tura operate na maguta the same uguo uyu ni gutahio make maronorio uguo ndungithi kugiria monorio uthio na matige kuonorio uguo etera nginya monorio mothe nigetha riria monorio ri noguo Saul wathirire uguo kindu kia mbere ku address ni kugeta ku address kwamba kumenya niki urarwa nakio who are this mwana uyu nigetha ingirio kuu ri aingirio class 2 kana 3 no uyu wa muingiriri no uhotete ku maintain strategies ciothe nginya how sikinyete why is your son behaving the way he's behaving arutete ku covenant ino arutete ku magongona maya mothe tondu aranjirire atiriri mwanake unginya ni oraga ni athiaga riu ndamuria ni ndiramuririo kiuria kiworia ni level eri kwari aranjirire mwanake uyu ri ni akomaga akathi ona mugutha ni ta mundu mukuo na ngimuoya na ihenya ri ni egukua angihetia muoya na ihenya tondu mundu ucio ni murute mwire ni mukimwire ki hau te no gukoma uguo akomete ona gutiri undu ungi areka da gutiri undu ndungimunyagunyia ona ndungihota kumwika undu ni muthiu ungiuya kimwire ki uokerie before the spirit icokete mwire ucio no gukuaga Ngai unginya weterere nginya spirit icoke ati na riu hena that specific maria athiaga riu mutumia ni mamu wao ri ni akoretwe very observant thaa 5:45 niguo akuaga akahana ta akua aririuka thaa 10 cio tuko ni ari ati he muthenya ikarire ucio mathiaga iria-ini ucio mathia cooperate acio ni anene muno ni mundu high rank ni 5 star 3 star ni mundu high ranking ucio atwaragwo operation yake ko kure rungu rwa iria ucio nio makosaga accident nio makosaga kuraga andu tuko nio makosaga mirimo nio makosaga maundu maingi maria mahianikaga they are very technical very highly technical uona ni wonaga nginya maundu ta maige nio kona ndarathoma no mwana ucio ni akahituka ona tai guthoma tondu atwaragwo nginya kuria kire ni kiungira cafiro Ngai mwega akoyaga ke karatathi na kandika uruja woka ukofia riu apostoli riu ndikwenda ku approach ndeto eno na uria ukoretwo kiaria kwari angi no ni kwenda kumi approach na kiuria gikituritio na tondu twina ciana turia ciarire ta twire na taru ni maracokire thukuru kuria igwa nikuo maini cietagirwo nikuo mekagwo maundu maria mangi ta twire just in a bracket what is devil worship kana what is this niki giki kia eno ri ni mission nene muno na ti mission ka cukuru-ini yo na ndakone mwana ucio muone hau uguo aramwona mwana ucio ni munene gukira Ruto ni munene in the spiritual realm ni munene gukira nginya Ruto gukira nginya president wa Kenya mwana ucio ni atwikaga ngi mwana ucio ni atwikaga ngi mwana ucio ni agaruka agatwika nyoka mwana ucio ni egutwika nginya ndutura mwana ucio ni egutwika kihuruta Ngai that's how powerful he is no atuigue tha ici ureko ucio mwana yes ona ukimukora ona ukimukora gwaku
Shindwe Agikuria niki mukuga shindwe hau niho muwagira blood of Jesus shindwe yo kira ni Kigongona uracindithia na kanua blood of Jesus dikereria aba wa address mwana ucio menye akinyete ati ahiana ate waiko ni mundu kuaga thaa 5 agathie ucio ni muthamaki ari coka 10 ucio ni mundu ina region nene muno ena kiundu kinene muno no ucio da address ruwana ucio ni international acarie muthĩnjĩri Ngai wina cover anointing ya international cover wina authority ya international nigetha amurute amu extract kuma kuria wambe tumurute kuria na tutikumuruta na kanwa ka Shindwe wanyita na tukanathia handu Kigongona gite Shindwe nigigukuraga Ngai wame kabokire Daudi mundu gwetwo Gideon erirwo uguthio tuku unyemereire ndugathio kimekaga noise andu megwetwo ciana cia Israeli cierirwo cithiuruke ruthingo rwa Jericho 7 times makirite ria mugwanja niguo mekomeki noise ria mugwanja marugiririe rumomoke no before eno marathiuruka makirite ki no kwaria mararia na Ngai wanyita ria mathiurukie ria mugwanja thiko ya mugwanja makiro hau niho mukagura inegene rumomoke tondu ha maradi na irumi tondu ruthingo rũu nĩ rwakĩtwo nĩ hingo ya mũndũ gwĩtwo ene Jeremia kana Nehemia one of them ũrĩa augire atĩrĩrĩ rũrĩa rweragwo mbweno imomore ũrĩa augire atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrĩa ũkambĩrĩria gwaka rũthingo rũrũ nĩ baadaye nĩ hingo ya Nehemia rĩrĩ rwakwo rĩ rwarĩ rwa kũgirĩrĩria ciana cia Isiraeli tikaingĩre rwamomoka rĩ Joshua nĩatigire kĩrumi ũrĩa ũkambĩrĩria gwaka rũthingo rũrũ mwana wake wa irigithathi agakua akĩambĩrĩria kũiga ihiga wanyita agĩthi kũrĩkia gwaka nake mwana wake wa mũico agakua na ũguo nĩguo gwathire Ngai baadaye miaka mĩingĩ baadaye kĩrumi kĩu gĩokire gũkanjwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha rĩrĩa mathiĩ magĩkora gĩthima kĩna maĩ no maĩ maya nĩ maroraga ni mahunagia niho arĩirie maĩ macio ni undu wa kirumi kiria kiarumanĩte ni undu wa rũthingo rĩrĩa tondu Nehemia nĩ ageririe gwaka kirumi gĩkĩ Elisha thiaga kwarĩria ũhoro wa maĩ na kanyũngũ kena cumbĩrĩ nĩ addressaga kirumi kĩarĩtio nĩ ndungata ya Ngai atĩ ũrĩa ũgaka rũthingo rũrũ rĩngĩ rĩrĩa akambĩrĩria gwaka mwana wake wa irigithathi atakufa athi kwĩrĩkia ihiga rĩa mũico mwana wake wa mũico agĩkua otoria kwerĩtwo kũnina kĩrumi kĩu kĩabatarire gũke mũndũ wĩna anointing equivalent ya Joshua nĩguo okire akiugũkwo maũndũ macio akĩgarũra ũguo power ya authority ya magongona ĩthiaga na authority yayo wĩ level ĩrĩkũ gũkũ kwa Ngai wĩ level-inĩ ĩrĩkũ gũkũ kwa Ngai wĩtĩtwo na rĩtwa rĩrĩkũ tondu nĩ tũrĩ na ranks kwa Ngai nĩ tũrĩ na ranks ĩrĩa niĩ njĩtĩtwo nayo ĩrĩa wĩtĩtwo nayo kwĩ kũndũ ingĩgũtũma ũthiĩ wĩ mũhonoki na wĩ na anointing nene mũno gũtũme ũthiĩ ũkaruta majini macio makũgarũrũke maingĩre rũtumo-inĩ Ngai na manjie gũthire na rũtumo na makũringe ũrĩ o pastor ũrĩ na Biblia o ũkiugaga Shindwe na makũgũtha na noguo githĩ arutwo matioririo inyuĩ mwĩa nĩ tũĩ ng'ania na niĩ no njũke tu andi kwaria ũndũ o presence yakwa wone mauke ũguo mathi ũguo noguo na kwa Ngoma kũhiana rank Ngoma cindanaga na Jesu ndacindanaga na Ngai Ngoma nĩwe Jesu nĩwe warehirwo oye position yake rĩu endaga nake kũnina position ya Jesu nĩgetha one nĩkĩo kwĩna kĩndũ gĩretwo one world order nĩ massive recruitment na recruit nĩ matigire kũrecruit aciari recruit a generation that will grow ĩkĩmenyaga nĩkĩo na tũkatuni ya Nickelodeon tukoragwo na kĩ na tũkatuni twa Ngoma nginya tũmwe twĩna gayism na homosexuality and all that tondu nĩ promotion mareka nigetha marere generation marere ciana cigũkũra cirĩ o Ngoma-inĩ kuma twĩ tũnini tondu tarĩ twana tũtirĩaga nginya tuone tũtuni tũu matirĩ na bata nawe mũno ta ciana ciaku
riu no igwa mwana uyu ri we no rumira mwana waku nduri time ya mwana waku we baba ndukinyaga mucio nduri value ya ciana ici ciaku no gucitwo citaga magui gutire moka makohoya kindu ndumaneaga moka magwika you have no value for them, so the only value you can provide to them ni we gutwika ngari kai wanyita ni we kumuhotiria TikTok yake hit 10 million Ekuhitira kuria button cie kuria thi YouTube na TikTok cikire cia Freemason. Jesus Anita they control the media, they is controlled by them. We are controlled. Na riu kire marenda gukuria ni generation egukoro ekurite from grassroots makura makihunjio horo ucio makura mamenete Ngai urageria kumonithia Ngai makwira tuona tutu nini ri ono ngigeria gukarira ati ari urakatora kanitha-ini wakoraga TikTok-ini riu ana bataga gaikarire muci kari ona thimu nginya kanitha atira nyite gatingiria irio na wakora ke thimu-ini gakiona maundu ma ngoma makiona horo wa atumia magikomania rume magikomania riu nawe no kuhunjira gukugora kugaharia tondu already this thing is in him, this thing is in her. Alafu nawe ni wacokire ukimuruma ukimwagira value na gore ni arakomodetwo ni aratoroga iria-ini akonio uthamaki ungi na gathaithwo na akonirio mami wanyu niwe ugiritie ugie na indo ici na ni agacoka akonio mundu ta Diamond uria tongete akonio mundu ta Lacy uria tongete akonio mundu ta Ng'ania kero atoya ni aitu magacoka magatoro ku iria-ini magacamania ku iria-ini macamania iria-ini magacamania makonio ni Diamond na ni mo mentors na ni mo mentor gukunja wanyita riu ri agacoka konio nginya headmaster wanyu ule uronire nonire ngari ira agorire ni undu atona turia twiri turakuire riu ri mami wanyu no akuhe Mercedes mami wanyu no akuhe kindu kire mami wanyu no atome utwike billionaire within 2 years riu wakarora mami wanyu utida yake nima what value does he add on me no irumi no kujetania kake so utaminite akoneana so the bitterness is being grown hari ciana na rebellion ikagrow kuri ciana nigetha agikuneana ri ndagakuneana ndakaigwe guilty akona it was necessary dhamiri yake kamba kuragwo fiu dhamiri niyo yamba kuninwo ya mwana na mwena ke nyumba akororaga karigagwo unamwariria akororete tu na maithoro uguo uramwariria akororete yani he doesn't take you seriously ona ngimuhura ndangiona ta kuri undu weka ndarona akiri undu egugwika uthie toro kana egugwika kimagiki hau na ni eguguthekerera uithie riko igwe ni watemwo ni ngirathi na ngirathi ndiuma nguo tondu ni thakame ni etio thakame immediately ni ang'ara agagutemithia hau kona ngirathi no ndirira kiraki no ni ya gutema nanyita watinda hokiwa oh my son come ayuka gukuha ni gutapwera tapu thakame riku akimitwaraga kuri rathi God, that's how bad it is. That's how dangerous it is. Ciana riu ni nginya tucoke ho twirutire ciana cia icire tucirahia na baba wao they don't care baba wanyu ndokaga muci oka ni deadbeat okaga rimwe na rimwe kuhura na kuruma nyina riu makona the only solution tungiehereria mami gitango giki nigetha giki kieherete tugitwarithagie ona hakiri kaire tukange kaheanaga rugano ngeigua handu though I don't know how authentic it was no gakiuga kori getirio pad yako ina thakame ya thakame very important me cukuru gagitio ati getirio pad ici ciraheanwo ate mukiana cikaheo cirareho ni andu aba mo authenticate andu aya mararehe pad nia tondu no maragira pad icio kigongona kia thakame kigongona kia thakame ni kinene muno ona kiri kia nyenje thakame yaitika ina authority riu gakora nginya ciana ikiragia ciana ici ni ciareherwo pad ni ciaruta kahinda kau kao ni ciarento kiri ni moka ni makua matwaraga ku kai mukiragwo ni ku dispose no nigetha ajie kuheana pad aheanaga ajie ndayotire kindu kingionire kia maana. That is where the connection is. The connection of blood. No gakoraga riu nginya ciana ici ni ciatwikire infertile. Ciatwikire infertile. Makigana nyamu etagwo growth. Fibroids. Makigana maundu maingi. Complications. Maria nini. Magicoka makimena arume. Onaga no akomirwo nake ni muiritu mwenzake. Tondu ne generation irenda kuninu. Niguo. Nigetha ciana we uka adapt mwana. Ukakira wina athuri ere thini wa nyumba but you co-own a child
mukayo adapt ndikerona ndio kanironire handu ni ciana ni ironanagia incubators kuria maitumbĩria mũndũ ũmerera arutwo na tũmera mũtwe rĩu ũrona to incubators tũratagirie mwe ukonaga arakaga kunuria konaga kanoka development una kimundu hari na computer rĩu ararora uria matumbĩ maya marakũra rĩu we ũrĩthiaga we gay na gay mũrĩthiaga mũga pick kana kala mũkwenda kĩrĩa mũrenda rĩu ciana icio nĩ cia generate it's a generated product from a computer rĩu nĩ manina ruciaro rĩrĩa marendaga nĩ manina ũngai so this generated does not have God in it does not have the purpose of God thĩinĩ wayo rĩu rĩ apostle tũngĩmenya atĩa tondũ twĩna ciana ithukuru twĩna ciana tũikaraga nacio na mawĩra namo nĩ makĩingĩhire makĩrehe thĩna no nginya tũthi tũgathũkũme nĩ mũgũthiĩ tũngĩmenya atĩ ũhoro wa ciana ici citũ ciana cia Israeli rĩrĩa ciacokereire Ngai nake Ngai nĩ amacokereire all this is because we have run away from God we are no longer the children of God we are no longer the people that deserves God we are no longer doing the will of God when you run away from God God will run away from you cokererai Ngai tuhere mehia maitũ marĩa twekire nĩ twaganire nĩ twaire nĩ twatharirie let's go back to God twacokerera Ngai nake nĩ egũtũcokerera na nĩ egũtũhonokeria ciana citũ koguo at the end of the day we come back to Kigongona come back to the Kigongona nĩkĩo tũrathiĩ igũra study nigetha tucokie Ngai tondu Murang'a kana Mũgĩkũyũ eanda kirumi Kigongona kia rogi so what we are going there ni ku reverse maundu mothe ma Ngoma turehe ũngai tuhaicie bendera ya Ngai akumania na hau authority ya Ngai na Ngai nĩ kwĩyamũrĩra andũ ake arĩa ekwarĩria na andũ acio nĩo mekũrehe revival nigetha Ngai atake over bare rĩrĩ haha ni anti revival nikiona marageria gweka as much as possible kugeria gu suppress revival ndĩgoke na ithuĩ twĩke as much as possible revival yoka nginya ciana nĩ igakonfess ciuge kũrĩa ciingĩrĩirio mararĩ how deep mathiaga rĩ macokaga rĩ rĩu details ciothe nĩ tũkacinyita tondũ ta rĩu he mũthi okay ndikũmũgweta rĩtwa but it's all over in the internet araugire atĩrĩrĩ mũnene wa kanitha araugire atĩrĩrĩ Ngai nĩ wendo na koguo andũ matige kũhũra homosexualities andũ matige kũhũra lesbians na matige kũhũra gayism tondũ ona icio no ciana cia Ngai maciamũkĩre na ti mehia nĩ ciana cia Ngai no nĩ mehia nĩ araugire ti mehia ucio nĩ wa gay nĩ wa LGBT ucio afandĩtwo nĩ LGBT nigetha arute wĩra wa kũrikuruti andũ acio amatonyie kũu yes by then Pope uraugire nĩ Pope uraugire Pope nĩ ũkorwo mũnene wa devil worshiping in the world Freemason nĩo mararehe Kigongona geretwo Islam na nĩ gĩrakĩirwo headquarter yakĩo Dubai Islam nĩ Catholic Islam na nĩ oronire rĩrĩa Commonwealth Games ciathiũrũka makĩhingũra he ng'ombe he ndume yathiũrũrũkirio kĩwanja-inĩ gĩa Commonwealth thiũcokere gũkũ Qatar kũrĩa UK ona Qatar nĩ irathiũrũrũkirio ndume irathiũrũrũkirio nĩyo Kigongona kĩrĩa gĩtagwo Zerubbabel ũngĩrora gĩkombe kĩa World Cup ũrĩa gĩcoretwo ũrĩa gĩikarĩte he Ngai ĩho ĩkaragwo ĩkarĩte ũguo nĩ Ngai ĩyo wanyita nĩyo tũrarĩ ta rĩu ũngĩrora Qatar nĩ mageririe kũhinga mĩrango magei matietĩkĩririo kũingĩra ũguo nĩ mageririe kũhinga no gĩkombe nĩkĩo kĩaingĩririo gĩkĩmarũgamĩrĩra tondũ nĩkĩo kĩene mũthako Jesus wanyita tũtigĩre hau nĩ ũndũ wa tũtigĩrie njaũ rĩu waigua ngĩkũria atĩrĩrĩ we wĩũ ũkamenyaga ndĩ mũndũ o ta andũ arĩa angĩ njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ nĩguo aranjũria nĩ gĩtĩo njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ kana Apostle Mũtũmwo Ndũra wa Rũingĩ na Ndũra wa Rũingĩ nĩ mũhunjia o tawe na nĩ ngũgũthaitha mũno tũcokerere Ngai tugarũrũkĩre Ngai mĩtugo ĩno twĩnayo tũtigane nayo Ngai nĩ egũtũteithia Ngai nĩ egũtũrathima maũndũ marĩa Ngai anyonetie na akoretwo akĩnyonia nĩ maũndũ manene mũno nginya na rĩmwe niĩ ndikomaga nĩ ngoragwo ta rĩu harĩa ũranyona rĩ yana kũnoga no ti kũnoga tondũ harĩ ũndũ Ngai araire akĩnyonia mũũru na scary cokererai tu Ngai
na Ngai nĩ egũtũcokerera. Namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe nĩ 0722 239 555. Na nĩ ndamũrĩtie mũndũ ũkwenda gwĩtania naniĩ kana mwana wakwa wa kĩroho nigetha ndĩmũteithanagĩre kũrĩ Ngai, ndĩmũrũagĩrĩre kũrĩ Ngai. He namba ĩngĩ ĩ hau ĩtwo 0112 935 035 0112 935 035. Ĩyo nĩ ya mwana wakwa wa kĩroho ũrĩa ũgwĩtĩkĩra ake rungu rwakwa ndĩmũteithie ndũgame nake na maica-inĩ ma kĩroho ndĩmũkũrĩre maica make. Ĩyo tu, na hau nĩho ũrĩtũmaga taithi yaku na ngũkũmenya na mwana wakwa na kĩroho na gũtũma taithi hau nĩguo ngũrejeste. Ndikwenda kũndiri na mĩkora no kwa miracle seeker 0722 239 555. Oh, hena igiri cia miracle seeker na mwana. By the way, he airitu mara ndau mwana wa kĩroho no gũtuĩka mwana wa kĩroho bara iria ndũĩte itingĩgũkinyĩrĩra. Ndũngĩrũa bara iria niĩ ndũĩte. Nĩ ndagũkaba atĩ yani we mwana wakwa wa kĩroho nĩ ndakua mĩrigo yaku yothe ya thĩna. Niĩ nĩ ndĩmĩtwaraga mbere ya Ngai. We mĩrimũ ĩyo ndĩngĩgũkinya, we mathĩna macio ma poverty ma kĩ level ĩrĩa nginyĩte no ũrũire bara beyond my level but not under my level. Na gũtirĩ ũkĩrũaga igũrũ rĩa ithe githĩ tiguo. Na Harrison Ng'ang'a bara iria yothe arũĩte ndingĩcirũa. Na in fact aya nĩ andũ erĩ maranjĩririe atĩrĩrĩ nĩ marenda gũtuĩka ciana ciaku cia kĩroho nĩ airĩtu me Saudia nĩ marenda gũtuĩka ciana ciaku cia kĩroho na maranjĩra atĩrĩrĩ nĩ megũgũtũmĩra kĩndũ megũgũtũmĩra igongona ndĩraria ũguo tondũ nĩ mekũigua megũgũtũmĩra igongona na macoke matũme appreciation seed ya gũtuĩka ya kũmetĩkĩra atĩ matuĩke ciana ciaku. Kau kanamba ka maũndũ macio na marakĩnjĩra ngũgeithie na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona even in your busy schedule nĩ ndĩramenya ona tarĩu ũrorete kũguthũka handũ o ndeto-inĩ ici cia kuohora andũ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka na nĩ tũgagũ support ona mweri 5 ko taragĩtwĩta mweri 5 ũkĩmetire nĩ arĩa ithuĩ ko taragĩtwĩta. Ndĩrenda kũmũria mũndũ wothe wĩ Mũrang'a mũndũ wothe wĩ Kenya wothe ũrenda kũnyitana igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ona ũngĩgakorwo wĩ Naikuru wĩ Moro wĩ kũrĩa kũngĩ wĩ Kitale nĩ ndagũthaitha mũno tarĩki 4 na tarĩki 5 no ũke kũrĩa ũndũ gwĩtwo Mũrang'a Ihũra Stadium tũgakorwo tũkĩambĩrĩria kuma thaa 4 cia rũcinĩ na nĩ tũkarehe mbarĩ ya Maumau na mbarĩ ya Ngati nĩ magacemania mũthenya ũcio marekanĩre tũcoke ndungata ya Ngai Bishop Harrison Ng'ang'a wangĩkorwo nĩ aranjĩrĩte arore diary yake no nĩ arĩ iga mũno kwenda gũka nĩagoka niĩ ndĩramũhoera niĩ ndĩramwĩria Yusha no nginya ũke tondũ I'm your son you must come nĩgetha oke amũkĩre igongona rĩu nĩgetha tũcokie bũrũri witũ harĩa rwagĩrĩire na nĩ tũkathimwo nĩ tarĩki 4 na tarĩki 5 February na mũririkane tũragũrĩra mũthuri ũcio watũheire ũhoro kamũgũnda ũngĩkorwo wĩna mbeca ũngĩtũma kana kwĩna gatĩri Mũrang'a tũngĩhe mũthuri ũcio no I would appreciate no tũme nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũcio na Ngai amũrathime amũteithie na kanitha ĩkoragwo harĩa City Stadium roundabout ya City Stadium njĩra ya kũingĩra Mũthurwa City Stadium roundabout harĩa Jogoo road yambĩrĩirie na harĩa Lusaka road yambĩrĩirie harĩ bara ingĩrĩte Mũthurwa nyũmba ĩyo ya ngoroba yendagio mĩtumba kwĩna Susan Mutumba kwĩna Mark Holding kwĩna mĩtumba mĩingĩ ũrie mũthigari ũrĩa ũgũkora hau watchman ũmwĩre unataka kwenda kanisa ya Apostle ona harĩa igũrũ no arori one synagogue kanisa ya Apostle nĩyo ĩkaine ya Apostle kana rĩtwa the synagogue nĩ ũkũrĩona hau igũrũ twĩ second floor but kuma mweri ũngĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthama no nĩtũkamũmenyithia. Thengiũ mũno nĩ gũtũ invite ona nĩ ngoka I promise nogoka na kabaca ndingĩũka ũtheri githĩ ndigũceragĩra ũtheri ndũngĩnjambia kũrĩ andũ aya ndigũceragĩra ũtheri nĩ ngũtĩĩte ta ndungata ya Ngai and you know that na nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka Ngai akũrathime nĩ tũgũ support ũrĩa tũkũhota na twagwĩta rĩngĩ rĩ githĩ ndũgũgĩũka nĩ ũgũka karibu sana na gwitũ mweri 11 twakwĩhoya
ugetikira guka dina ugetikira guka goka thuti orio goka tu no na tai igete haya re kana t-shirt kagera kira ga t-shirt kega na kamuhuto ka jean no ndukana gikire kanyitu ti kanyitu andu aria twi ku kalirist we ukalirist we ni undu wa rutumo mwiroreri wa Kigongona official ngatho cia mwanya ntandu wa gwitikira guikara na ithu kuma indire twambiririe video ino o nginya ihinda riri twamitiriha na ni ndiretikia ati ni tuguthii na mbere na guthoma maundu maingi na ni tuguthii na mbere na kuohorwo ciana citu ni kuohorwo ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Ngai tumana Apostle Dora wa Ruingi na ni thengio muno ni tondu no muthi na mbere na gutuma ciuria cianyu ni tondu Ngai amuhe kahinda no eguka hindi ingi na nigetha tuhote kunyitanira ngatho cia mwanya na ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 February kuria Bruce Springs Hotel Thika Road igakore mweri 11 tukambiria thaa 8 o nginya mathaa macio mangĩ na ngakuririkania marĩhi nĩ ciringi 1,500 na andũ 100 rĩa mbere igana a mbere makarĩha ciringi 1,000 na nĩ ngũmũnyita ũgeni mũgoka single fathers single mothers widows and widowers mũgoka we interact together na nĩ ndĩretĩkia atĩ mwathani nĩ agatũrathima na o rĩngĩ we wĩ Mũrang'a we wĩ Naikuru we wĩ kũrĩa kũngĩ ndũkariganĩrwo nĩ ũndũ wa muthenya wa mucemanio wa mweri 5 kuria Ihura Stadium ni mugoka nigetha tukure ruriri rwitu tukure ciana citu tuke turirire Ngai na nigetha maundu maya mothe turona makinyithio mwisho ni Ngai na ithuĩ tuthie twi na thayo na tuthie tuohoretwo Ngai amurathime o nginya hindire turicemanio video-inĩ ĩyo ĩngĩ Ngai amurathime na mwike wega shalom shalom